Eno ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Eno ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ karutũrora ruothe nakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
gaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anathi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ĩno twĩkuo gwa kahinda kanini na Ngai nĩ atwĩtĩkĩria rũcinĩ rũrũ gũkorwo tũkiuga nĩ mũtheru gũkorwo tũkiuga nĩ agĩrĩire na gũkorwo tũkiuga nĩwe Ngai. Ngai twiga nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rũrũ twiga wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki twiga nĩ ũrĩ hinya we mwene ũhoti nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ ndagũcokeria ngatho we mũrĩithi mwega nĩ ndagũcokeria ngatho we mwene thayũ ndakwambararia we ũiyũrĩtwo nĩ ũthingu na ũtheru we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki thĩ ĩno yothe nĩwe inamagĩrĩra rũgoco rũthiaga nginya rungu rwa thĩ matu-inĩ nĩwe ũgocagwo kuo maria-inĩ marĩa manene nĩwe wambararagio nĩ ndakwambararia mũno na ndakũgoca mũno nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ ndagũtũgĩria Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndoiga wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twainamĩrĩria mothiũ maitũ twoiga wĩ mũtheru twainamĩrĩria mothiũ maitũ twoiga nĩ ũrĩ hinya twoiga nĩ ũrĩ ũhoti Jesũ kĩgongona kĩa ma gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ ngĩmenya atĩ we nĩwe Ngai na nĩwe gĩkeno na nĩwe thayũ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi Ngai kĩgongona kĩa ma gĩkeno kĩrĩa ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku nĩ thayũ
nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya rũcinĩ rũrũ, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩhokeire. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya ũrĩa tũhete. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa twĩhokeire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũrakararia uge wa ndaimono, tũgakararia magongona mothe ma Saitani, tũgakararia magongona mothe na agenti ciothe cia ndaimono iria itumagwo kũrĩ andũ arĩa Ngai wendete nĩgetha inyarire ngoro na meciria ma andũ aku. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe mararutwo mũhuro wa riũa ma kwambararia ũthamaki wa nduma. Ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro na ũthamaki wa nduma. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa matetĩkĩtie Ngai ũrĩa mwene hinya na mwene ũhoti. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mambararagia ngai cia Baali. No twĩ gatagatĩ-inĩ, twĩ hinya-inĩ, twĩ ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma. Twambararĩtie Ngai witũ nĩ tondũ nĩwe Ngai. Twambararĩtie kiugo kĩa Ngai witũ nĩ tondũ nĩ kĩnene na nĩ gĩtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera rũcinĩ rũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũkoretwo na ithuĩ mahinda macio marĩkĩtie kũhĩtũka. Mathaa macio marĩkĩtie kũhĩtũka nĩ ũkoretwo na ithuĩ. Mahinda macio marĩkĩtie gũthira nĩ ũkoretwo na ithuĩ. No ũkoretwo wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Ngĩkwĩra tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Tũteithie tũhotithie tũrũwĩrĩre Mwathani. Tũhotanĩre Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa ũnene waku. Twakwambararia mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. Twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Twakwambararia nĩ tondũ ũiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi we mũrĩithi mwega. Jesu mũthamaki wa thamaki. Jesu mwene thayũ, mwene ũhoti, mwene riri. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũhotani, guoko-inĩ kwa ũrĩo. Guoko kũrĩa kũingĩragia andũ magerio-inĩ na gũtũmaga andũ mahotanĩrwo magerio-inĩ. Guoko kũrĩa kũrutaga andũ magerio-inĩ. Guoko kũrĩa kũrũaga mbara na gũkahotana. Rĩĩtwa rĩaku Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ rĩagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kwambarario, nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu mwega, nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ, mwene riri. Nĩ ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. We wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tuokĩrĩra magongona mothe ma nduma marĩa maraire makĩrutwo na marĩa marathiĩ na mbere kũrutwo. Operations ciothe cia ndaimono irathiĩ na mbere tũburi-inĩ na nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩtigithũkanĩtie nacio na tũkeohorania na ũhoi wa Saitani. Tũkambararia Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona gĩa ũthingu. Tũkaharagania mĩbango yothe na magongona mothe ma ndaimono. Tũgokĩrĩra wĩra wothe wa Saitani ũrarutwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Arĩa matũmagwo mathiĩ maikarie bara nĩgetha meke mĩtino, meyoere thakame ya andũ a Ngai. Ndatheria thakame, ndatheria barabara citũ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Itindo-inĩ iria tũtindaga na itindo-inĩ iria tũrĩ, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Njĩtĩkĩtie wĩ Ngai ũgũtũhotanĩra, wĩ Ngai ũgũtũrũĩrĩra mbara. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ Mwathani, ngĩharagania wĩra wothe wa nduma, ngĩharagania mawĩko mothe ma Saitani, ngĩharagania magongona mothe ma ndaimono. Wĩra wothe Saitani araruta nĩ tũũkĩrĩire. Mĩbango yothe ya Saitani nĩ tũmĩũkĩrĩire.
tukireire mitino yothe ya barabara, tugokirira ikuo cia mwaki na cia nyumba kumomoka, tugokirira uru wothe wa daimono, tukaregana na wara wothe wa saitani, tukoiga Jesu ni muthamaki wa thamaki, Jesu ni muriithi mwega, Jesu ni muru wa Ngai uria uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Jahu, witagwo Jahu, ugetwo Jire, ugetwo Jehova Rafa, maritwa mothe makugegania ni maku, wambararagio thutha wa magongona ma andu aku kugacira, magakuhe ritwa rieru, ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki. Nĩ ndagũtũgĩria mũno, ndoiga wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩ mũtheru miumagarĩre-inĩ yakwa na mĩhũndũkĩre-inĩ yakwa, wĩ mũtheru igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, wĩ mũtheru we Ngai mwene ũhoti, wĩ mũtheru we mwene hinya, wĩ mũtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ mũtheru we Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩ mũtheru we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno, twacokia ngatho nĩ tondũ wa thikũ icio tũhete gũkorwo twĩiguĩte mahoya-inĩ ma rũcinĩ, twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku, ririkana arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa kũhonania ũhonanĩtie, ririkana arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũhonetie andũ aku, nĩ ũrũĩrĩirie andũ aku, nĩ ũmatigithũkanĩtie na mĩrimũ ya saitani. Nĩ thengio nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, na tuoiga wĩ mũtheru mwathani mwega, tuoiga wĩ mũtheru we mwene riri, tuoiga wĩ mũtheru Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa maũndũ manene marĩa wĩkĩte, nĩ ũririkanĩte andũ aku ũkamaruta ũkombo-inĩ wa mĩrimũ, nĩ ũririkanĩte andũ aku ũkamaruta kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, nĩ ũririkanĩte andũ aku ũkamaruta kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ, no ũkamaruta kĩoho-inĩ kĩa ng'aragu. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengio wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ thengio wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Tuoiga wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ, wĩ mũtheru we Ngai witũ, wĩ mũtheru we mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru we Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩ mũtheru Jesu mũthamaki wa thamaki, wĩ mũtheru Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Ngai, we wambararagio gũkũ thĩ na ũkambarario matu-inĩ. Ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24 mainire rwĩmbo rwerũ makiuga nĩ wagĩrĩire, ona thĩ ĩno ĩkiuga ũrotĩo na ũrĩkumio mũno, igũrũ rĩgĩcokia ũhoro kũrĩ thĩ, thĩ ĩgĩcokia ũhoro, indo iria ciothe irĩ kuo igĩkwambararia ikiuga nĩ wagĩrĩire mũno, nĩ wagĩrĩire gũtĩĩwo mũno, nĩ wagĩrĩire kwambarario mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twakwambararia rũcinĩ rũrũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mũrata wa Ngai, o tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, twĩho nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa ũgũkũgocithia na ũrĩa ũgũgũtĩithia, twĩho nĩgetha twambararia rĩtwa rĩaku na tũrĩnenehie. Nĩ thengio nĩ platform ĩno, nĩ thengio nĩ wĩra ũyũ twĩhokeire. Jehova, tũtingĩhota kũruta wĩra ũyũ ũtatũhotithĩtie, tũtingĩhota kũran kambuni ĩno ũtatũteithĩtie, tũtingĩhota kũgocithia rĩtwa rĩaku mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtakĩmenyereire na ũgatũhe ũhoti. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrũaga mbara na ũkahotana. Rĩtwa rĩaku tuoiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ twagũtũgĩria Ngai witũ, nĩ twakũnenehia mũno, we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Twakwambararia mũno Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tuoiga wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Twĩ moko-inĩ maku mwathani, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
ithori kwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ ingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ ingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Nene,
guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wa kinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, arabu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma.
gikira na ngoro ciao korwo wi munabii ukimenya ati ni mumaraya Jesu amenya uguo ukiarĩrĩria mutumia okira gikurora akimenye we wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria Jesu amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ atũhe na ihinda rĩrĩ Ngai witũ atwĩhokera. Mwathani amũrathime mũno ariũ na ithe witũ na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake na ũtugi-inĩ wake maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngakena nĩ kũmenya mwĩhoko witũ wĩ harĩ Mwathani, ngakena nĩ kũmenya hinya witũ wĩ harĩ Ngai, na ngakena nĩ kũmenya ithuĩ Ngai ũrĩa twendete nĩwe Ngai na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe Ngai, na tũtirĩ na nganja no thamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra mũno na Ngai witũ arotuonekanĩra mũno. Mũthenya wa ira rũcinĩ Ngai witũ nĩ aratuonekanĩire na aratũhe ihinda rĩa gũthoma Jeremia 15 na tũrataũkwo ũhoro wa ruo rũrĩa Jeremia arĩ naruo wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ njũĩ nawe wanakorwo naruo wĩra-inĩ wa Ngai, wanagererio maũndũ-inĩ maritũ, wanagererio mathĩna-inĩ maingĩ na wanaria ciugo o ta ici ciarĩtio nĩ Jeremia, wanaria mĩgambo o ta ĩno yarĩtio nĩ Jeremia, wanaria maũndũ maritũ moimĩte ngoro thĩiniĩ nĩ tondũ wa kuona ta ũtiganĩirio. Andũ aingĩ nĩ manona Ngai ta ataraigua mahoya mao. Nĩ njũĩ nĩ wanakinya handũ ũkona ta Ngai ta atarakũigua, nĩ wanakinya handũ ũkona ta ũtarathikĩrĩrio nĩ Ngai. No nĩ tũmenyete kwĩ hĩndĩ andũ a Ngai makinyaga handũ magateta, kwĩ hĩndĩ andũ a Ngai makinyaga handũ makoria kĩũria. No nĩ wega kwĩhoka Ngai na kwaga nganja na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, na kwaga nganja na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, na kwaga nganja na Ngai ũrĩa mwene ũhoti. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tũratigĩrĩire handũ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia aroigire atĩ we ndaigana gũikara gĩtindo-inĩ kĩa arĩa matũire maringanaga itherũ. Mũndũ ũcio nĩ gwĩtheria aretheria, na aretheria mbere ya maitho-inĩ ma Jehova arĩ na ruo, arĩ na kĩeha ngoro, na akĩenda kwĩ-express we nĩ mũndũ mwagĩrĩru, nĩ mũndũ mũthingu, nĩ mũndũ wĩna Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo arenda arĩhĩrio na akaririkania Ngai itindo-inĩ iria atathiaga. Nĩ njũĩ ona ithuĩ gwĩ itindo tũtathiaga, nĩ kũrĩ maruga-inĩ tũtaingĩranaga namo, no ngagoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, na Ngai ũrĩa mwagĩrĩru, na Ngai ũrĩa twambararagia, tondũ nĩ onaga ruo rwitũ, nĩ akoragwo akĩmenya mathĩna maitũ, nĩ akoragwo akĩmenya ũritũ witũ, na Ngai ageka maũndũ manene. Mwathani arogocwo atĩ ndigana gũikara gĩtindanio-inĩ kĩa arĩa matũire maringanaga itherũ. Andũ arĩa marĩ itherũ na wĩra wa Ngai nĩ tũbatiĩ nĩ kũmemenyerera mũno. Andũ arĩa mekaga maũndũ nĩgetha mathekie andũ na ũhoro wa Ngai nĩ tũbatiĩ nĩ kũmemenyerera mũno. Nĩkĩo Jeremia aroiga ndarĩ atindania na andũ aya, ona ndarĩ ehokera andũ aya ndagĩka ona ĩmwe yake. Bwana asifiwe sana. Na ndiũ no werire comedians nĩgetha mĩtheko ingĩhe no nginya ũthekie andũ na ũhoro wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndiũ no woigire ũkĩenda atĩ nĩgetha hihi ũkĩgĩe na subscribers aingĩ no tuĩke famous no nginya ũthekie andũ na ũhoro wa Ngai. Na kaingĩ andũ aya, Bwana asifiwe sana,
maringanaga itherũ makoragwo makĩhũra wĩra wa Ngai. Ti aingĩ makoragwo makĩwambatĩria, aingĩ makoragwo makĩũhũra. Aingĩ ona makoragwo mehumbĩte mathaga ta mathĩnjĩri Ngai, nigetha mahote gũthekia andũ wega, nigetha mahote gũkenia andũ wega. No Jeremia we aroiga nginya itindo-inĩ ici cia andũ arĩa marĩ itherũ na Ngai ndakinyithĩtie magũrũ make kuo. Onawe nĩ wanekora rĩngĩ ũgakora tũndũ tũrapostwo status-inĩ cia arata aku, o kaũndũ tu ga kũnyũrũria Ngai. Karute na ume ho ihenya mũno, tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ũgwati ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ihinda rĩa mũtino. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkoraga maũndũ maingĩ makĩpostĩtwo, ona nĩ ũkoraga andũ makĩaria maũndũ maingĩ, ona ũgakora andũ makiuga ũrĩa mekwenda. Angĩ nĩ marokĩrĩra kanitha, angĩ nĩ maraimitĩtie andũ a Ngai, angĩ nĩ mararia maũndũ matiganĩte. No ndũkanamake na ndũkaigue wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. We kĩrĩa ũgwĩka no kweherera ũkweherera, tondũ nĩ ũrĩruta ũira ta mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, atĩ cikaro-inĩ cia andũ acio mathekanagia rĩ, cikaro cia andũ acio maringanaga itherũ rĩ, na kiugo gĩaku rĩ, Ngai niĩ nĩ wandutire kuo. Bwana asifiwe sana. Jeremia aroiga ndarĩ atindania nao, ndarĩ aikarania nao. Bwana asifiwe sana. Ona hakuhĩrĩinie andũ arĩa mũtindaga nao, nuthu yao makoragwo makĩnyũrũria Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ti othe makoragwo makĩiyũkia Ngai ũrĩa wendete. Kaingĩ na kaingĩ nigetha andũ matheke handũ harĩa honoki na harĩa andũ magĩtukanĩte, ũkoraga mũndũ uma na itherũ ihunyũku rĩa kũnyũrũria Ngai wa Isiraeli, rĩa kũnyũrũria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Tarĩu kwĩ hĩndĩ ndaiguire ruo mũno, na ũhoro ũcio nĩ ndawaririe, na nĩ ndawaririe na ruo rũingĩ. Atungatĩri maringithanĩtio na ngui. Rĩu nĩ itherũ rĩrĩa Jeremia aregete. Acio nĩ andũ mena itherũ ihunyũku. Bwana asifiwe sana. Na kaũndũ kau ũkona nĩ gatamba na andũ nĩ magakenerera mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha, Ngai arotũtũria ariũ na arĩ ithe witũ. Ũgakoraga ngui ihingĩrĩtwo harĩa, mũtungatĩri fulani agetwo, ngui ĩwe koima. Nĩ ũĩ ũhoro wa editing nĩ wakĩingĩrire, na ũrĩa kompiuta ingĩkĩenda gũthiorwo, macini nĩ ithioragwo nĩ andũ na igathoreka. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Rekei tweherie itherũ ihunyũku wĩra-inĩ wa Ngai. Rekei tweherie mĩario ĩtarĩ na kĩguni, mĩario ĩtarĩ na gĩtũmi wĩra-inĩ wa Ngai. Rekei tũtige itherũ. Jeremia akiuga ndigana gũikara. Ũguo Ngai nĩ arakaraga nĩ arĩa maikaraga itindo-inĩ cia andũ arĩa marĩ na itherũ. Na andũ arĩa marĩ na itherũ ũririkane nĩ kũrĩha marĩhaga. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩrĩ o kĩgongona-inĩ, ndonire itherũ nĩ rĩingĩha mũno bũrũri-inĩ. Nyũmba cia mĩtheko nĩ ciaingĩha mũno bũrũri-inĩ. Na arĩa tũkoretwo nao Kawangware, arĩa tũkoretwo nao njatha-inĩ nĩ moĩ ũhoro ũyũ. Ngĩrũgama ngĩra Ngai nĩ ndarega, tondũ nyũmba-inĩ ici cia mĩtheko no kuo nginya ahunjia mareciria nĩkuo megũthiĩ gũthondekera marĩtwa mao. No nĩ itindo-inĩ iria Jeremia oigire. We ndarĩ atindania na andũ arĩa matũire maringanaga itherũ. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩhoya mũno, na andũ makĩona anga bishop anga nĩ ũiru, anga nĩ tondũ anga ndagĩtagwo, anga hihi ũndũ ta ũcio ndũngĩhotekeka tondũ andũ aya me igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana.
Ũndũ wothe twakanjĩra kĩgongona-inĩ nĩ ũkanjĩkaga. Ũndũ wothe tuorotera kĩgongona-inĩ nĩ worotekaga. Na ndikoragwo na nganja. Bwana asifiwe sana. As long as ndũgamĩte mwena wa Ngai witũ, nĩngoragwo na confidence. Ona no ngũririkana harĩ ngurubu ĩmwe yarutanĩirie mũno na ĩkoiga nĩ kũgeria mũno ĩgĩre Reverend Rachel, o gũtirĩ mũhunjia mangĩenda kũnyitia mage kũnyitia, na gũtirĩ mũndũ mangĩenda kũnyitia bũrũri wa Kenya kana mabũrũri ma nanja mage kũnyitia, nĩ ũrĩa marĩ igũrũ. Ũrĩa wanjirire ngĩmwĩra magwĩte tuothe matirĩ marakinyanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ ndamenyaga itindo-inĩ icio itikenagia Ngai. Itindo-inĩ icio Ngai witũ ndakoragwo kuo, na ikoragwo cia kũnyũrũria wĩra wa Ngai. Itindo icio nĩ ciatũnganirwo nĩ Afilisti makũrĩte Samsoni maitho, makiuga nĩ arehwo oke maũndũ ma gũthekania. Bwana asifiwe sana. No mũthiro wambagĩrĩria hau, na Afilisti matiataũkirwo atĩ mũthiro wambĩrĩria hau. Ona ithuĩ nĩ tũgĩei na ũũgĩ na mũiyũrwo nĩ wega wa Ngai, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũiyũrwo nĩ ũtugi wa Ngai, na tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Nĩkĩo mũrũ wa ithe witũ Jeremia, nĩ tondũ wa ruo rwa wĩra, nĩ tondũ wa ruo rwa mũtharaba, nĩ tondũ wa ruo rwa kĩnyũrũri kĩrĩa aranyũrũrio nĩ athamaki, nĩ andũ arĩa marĩ igweta, akĩra Ngai ndĩhĩria kũrĩ andũ aya. Na rĩu nĩ Ngai arathiĩ akĩririkanagia kũrĩa atarĩ aingĩra, kũrĩa atarĩ agerera, maũndũ marĩa atarĩ eka, nĩgetha kũrĩhĩrio kũhiũha hiũhe. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ arotũririkana na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gĩa na thayũ wa Ngai. Ũkiumagara mũthenya wa ũmũthĩ gũthiĩ biacara-inĩ yaku, tigana na andũ arĩa makoragwo na itherũ na ũhoro wa Ngai. Tigana na andũ arĩa makoragwo na itherũ na kũnyũrũria kiugo kĩa Ngai. Tigana nao, tiga kwĩyohania nao, tondũ nĩ wataũkwo na nĩ wamenya atĩ Jehova Ngai nĩ athũire itindo ici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũingĩ. Tiga itherũ na andũ arĩa makoragwo na itherũ na wĩra wa Ngai, na arĩa manyũrũragia wĩra wa Ngai. Tiga itherũ nao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ ndigana gũikara gĩtindo-inĩ kĩa arĩa matũire maringanaga itherũ, ona kana ngĩkenanĩra nao, tondũ ĩkoragwo arĩ mĩtheko na ĩkoragwo arĩ gĩkeno. Jeremia aroiga ona kana agĩkenanĩra na andũ aya, ona kana akĩnyuanĩra na andũ aya, ona kana akĩrĩanĩra na andũ aya. Nĩũĩ nĩ wega kwĩikaria, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩũĩ ũngĩikaria ũtuĩke mũndũ self independent, gũtirĩ mũndũ mũgakompiti nake. Tewone your friend nĩ aragũrire karamu na nĩ ũrenda kũgũra karamu, ũrĩkaga maũndũ maku. Ndũrĩinaga rwĩmbo rũrĩa rũrainwo nĩ andũ atĩ nĩ wega gũkena na arĩa marakena, na nĩ wega. Bwana asifiwe sana. No Jeremia akiuga ndarĩ akenanĩra nao. Ũguo nĩ tũtuagĩrwo cira nĩ Ngai, tondũ itindo-inĩ icio cia andũ acio itaragwo kĩrathi-inĩ kĩa maruga marĩa mainagwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nyĩmbo icio itagĩrĩire itaranagĩrio na itindo-inĩ ici cia andũ arĩa manyũrũragia Ngai. Ngai arotũteithia. Tamenyera gũikara maica maku, tamenyera gũikara ũrĩ ũrĩ, tatiga gũikara maica ma competition, tatiga gũikara maica ma mũrata waku.
na Kenya kwĩ maũndũ kwĩ hĩndĩ kũimĩte iburana cia manyau ndiũĩ kana nĩ kĩnyau kĩu kĩagucagĩrĩria atumia cia manyoya ũguo. Mũthuri angĩagire kũinũka mũico wa mweri na kĩburana kĩu oigagĩrwo ũguo nĩ atumia, nĩ mũtumia wake, tondũ ũrenda gũkobia nyina wa ng'ani ena kĩ, ithe wa ng'ani ena kĩ. Ikara maica marĩa me maku, niĩ na niĩ njikare maica marĩa me makwa nĩgetha ngenie Ngai, na ndigũthiĩ gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa maikaraga ikeno-inĩ na marĩ na itherũ na wĩra wa Ngai nĩgetha ngenie andũ. Reke njikare ndĩ mũkĩĩgu, reke andũ moige ũhonokio nĩ ũrĩa wagĩthire wa gũkĩĩga. Onawe ũkĩrora ũguo ũrona ta ndĩ mũkĩĩgu rĩu niĩ, onawe ũkĩrora rĩ ũrona we ta wĩ mũkĩĩgu we, kwanja rĩu we. Bwana asifiwe sana. We ũkĩrĩ mũkĩĩgu na nĩ ũĩ nginya ũrĩa ndege ingĩragwo, na wĩ bũrũri wa ũgeni na nĩ wĩtũrĩtie kuo. Mũndũ ekuona wĩ mũkĩĩgu tondũ ndũrathiĩ waganu-inĩ, ũtaranĩrio kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa aganu nĩ Ngai. Tigana na ikeno cia andũ, tigana na matua ma cira ma andũ. Ũngĩka ũndũ ũkenie andũ, ona cuka ndũkainũkia kwanyu. Ũngĩka ũndũ ũkenie andũ, ona kaburoti ndũngĩgũra gũkũ Kenya. Ũngĩka ũndũ ũkenie andũ, ndũrĩ kĩndũ ũngĩkorwo nakĩo moko-inĩ. Ikara maica marĩa me maku. Bwana asifiwe sana. Tiga gũteng'erania na maica ma mũndũ. Ũngĩkorwo ũrahota kũgũra ngari ya CC 1,000 na mũrataguo ena ngari ya CC 5,000, tiga kuga nĩ ũkũnjĩtĩkia. Ikara nayo yaku na ũigue wĩ comfortable, nĩ kĩrathimo, na wĩre Ngai nĩ thengiũ tondũ to ũkorwo wĩ Kenya wathiaga na baithikiri kana ũkorwo wathiaga na magũrũ ta mahiũ. No rĩu wathiĩ na kũu nĩ ũrenda gũteng'erania na arata. Tigana na arata. Waga gũthiĩ indo-inĩ iria itagĩrĩire makona nĩ wakĩgire, reke mone wĩ mũritu. Ona gũkũ Kenya no ũguo. Bwana asifiwe sana. Kwaja sana sana andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ũngĩikara maica mene no ũtũre wĩ mũthĩni na ũtũre wĩ ngombo. No ũngĩikara maica marĩa me maku, Ngai witũ nĩ ekuona kwĩnyihia gwaku. Tondũ andũ manyitanaga magathiĩ ngurubu cia maica, ngurubu cia raha, uma thĩinĩ wacio tondũ ingĩ nĩ cia kũnyũrũria wĩra wa Ngai. Atangĩkorwo mũndũ nĩ mũhoithanagia na mũnyitanagĩra nake na mahoya na nĩ mumĩranĩtie ngoro nake ũtungata-inĩ wa Ngai, menyerera mũno. Nĩkĩo ũrona Jeremia arĩ na ruo na arĩ na thĩna ngoro, akiuga niĩ ndigana ona gũikara ngakenanĩra hamwe na andũ aya, ndigana gũtwarana na andũ aya. Tau nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgũkora nyũmba ĩrĩa Ngai akũrathimĩte nayo ya rumu 3, akwĩre yakwa nĩ ya rumu 9.5. Tigana nayo nĩ yake, weka maisha yako na wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ gũkũ ũhete nyũmba ya rumu 3 Kenya ndaikaraga single. Kana okorwo ti single ngaikara self confused. He nyũmba ciĩtagwo ũguo self confused tondũ ingĩraga igaĩtwo na neti kana bathi, ciĩtagwo bathia. Gĩtanda kĩ haha, bafu ĩ haha, nĩ self confused, na nĩ ũiganagĩra kuona ciana. No Ngai agĩkũruta lebo, agĩkwĩhokera agĩgũtwara bũrũri wa ũgeni, ũgĩthiĩ maica, ũgĩthiĩ raha, ũkĩriganĩrwo Kenya waikaraga kanyũmba ga self confused. Na rĩu rĩ Ngai nĩ akũrathimĩte ũkona ka rumu 3, ũrenda maica ma igũrũ. Tatiga tamaa. Ngai agũkũrie kahora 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 kahora. Ngai akwambararie kahora kahora kahora. Tatigai gũcumĩkĩra indo ciene, ariũ na arĩa ithe witũ. Tatigai kwĩrirĩria nyũmba ciene, maandĩko nĩ maregete. Tatigai kwĩrirĩria ngari ciene, ndũkanacumĩkĩre ngari ene, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre ngari ene. Bwana asifiwe sana.
na gũcumĩkĩra gũkũ ngĩenda gũkweherera wĩtigithũkanie na arata. Nĩ kũrĩ mũrata ũmwe wakwa wathire akĩgũra Probox, agĩthekererwo nĩ rika rĩake mũno. Haiya Probox, Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra rĩu niĩ ndĩreciria nyendie ngari ĩno tondũ arata akwa matirakena. Ngĩmwĩra ĩno tondũ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai na nĩ waremwo nĩ gũkĩ-maintain na nĩ kũhoya tũhoete tũkamĩtia, nĩ ũgũteretha ngĩkona ngari. Akiuga hey, no ndũkĩũĩ friends matters a lot. Na niĩ endirie ngari, ena mĩaka 4 atarĩ ahota gũcokia ngari. Rĩu eyĩtaga kĩrimũ arĩ o wiki. Bwana asifiwe sana. Tondũ arata no magũikie irima. Mũrata mwega ũtangĩgũte nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jeremia akiuga niĩ ndirĩ ndathiĩ indo-inĩ cia andũ aya na ndikenanagĩra hamwe nao. Nĩ maũndũ meruo mũno tondũ andũ aingĩ mateagwo nĩ ikeno ici, mateagwo nĩ raha ici, andũ aingĩ mateagwo nĩ maũndũ maya. Kana tiguoi ari na reithe witũ, kampani yaku nĩwe gũthũkĩtie. Kampani yaku ĩrĩa ũceraga nayo nĩwe ĩratũmire wambĩrĩrie kũnyua gacohi na ndũranyuaga ira. Bwana asifiwe sana. Tarĩu andũ aingĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja metigagĩra kwĩikaria nĩgetha makua matikage ndora cia kũmathika na kũmarehe Kenya, tiga kũmaka. Wakua waga gũthika buthĩra kũu, ti kuga atĩ ũngĩkua buthĩra kuga atĩ Jesu ndegũka ũriũke iriũkĩro-inĩ rĩa andũ arĩa atheru. Amen. Tondũ ikundi ingĩ tũreingĩrania nacio nĩ cia gũtũnina na gũtũharagania. Nĩ ta ciama ingĩ cia andũ cietagwo wĩthike wĩ muoyo. Magĩthika magĩthika, naguo marĩ na indo nyingĩ. Ciana ciao na cikĩambĩrĩria gwĩthika tondũ akĩrĩ kĩama, akĩrĩ ũndũ wathondekwo na nĩ ũndũ mũiguanĩre nĩ andũ 2 kana 3. Bwana asifiwe sana. Taikara maica maku ũtekũmaka, taikara maica maku ũtegwĩtigĩra, tatiga kwenda gwĩka ũndũ nĩgetha ũkenie andũ. Atĩ nĩwamenya ithuĩ nĩ tũnyitanaga house to house, na house to house rĩ mũramba gũcukana. Nĩ ũronire ng'ani aragũrire tukutuku handũ ha ngari, tamaka. Iyo nĩyo refu yake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tetĩkĩra gũkũrio nĩ Ngai, no ndũgetĩkĩre gũkũrio nĩ andũ. Ĩtĩkĩra gũtwarana na Ngai, tondũ gũtwarana na andũ nĩ ũrĩnoga. Ngai ndagũcukaga. Ngai nĩ gũkũmenyerera akũmenyagĩrĩra, Ngai nĩ gũkũgitĩra akũgitagĩra, no kĩrĩndĩ nĩ gũgũcuka gĩgũcukaga, nĩ gũkwarĩrĩra gĩkwaragĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ithuĩ kũrĩa tungatĩri manatwarĩrĩra mũno na tũgakena. Aya nĩ etĩi matirĩaga irio tũrugĩte na tũtikarĩa, nĩ ndakwĩrire o rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũrenda gũikara maica maku na mũndũ ũcio ũrakũrugĩra irio ambĩte gũthondeka moko macio make nĩgetha rwĩmbo rũrĩa aina ũkaina rwĩmbo rwake, magakora andũ ohore, magakora mũndũ muohore, mũndũ mũteithie nginya maĩ-inĩ ma kũnyua, mũndũ mũteithie nginya itunda-inĩ rĩa kũrĩa. Rĩu ũkwambĩrĩria kwĩrwo nĩ wetĩire, nĩ wahonokire kĩũrimũ. Kaba kũhonoka kĩũrimũ gũkĩra kũhonoka gĩa gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ũrona mũrũ wa ithe witũ Jeremia na ruo ũguo atĩ niĩ andũ aya ona ndirĩ ndakenanĩra hamwe nao. Aya Filisti ona ndirĩ ndenda gũthiĩ indo-inĩ ciao. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ kwĩikaria ndeikaririe ndĩ nyiki. Iwe weikarie wĩ wiki, nĩ gwĩthũa wĩthũaga. Cokia mũhahi gwaku we, cokia magũrũ gwaku we.
uikare wĩ wiki na Ngai waku na family yaku. Twahenirio nĩ andũ ana gũkũ kwa Josephine Wanjoya. A flood indeed, it's a flood indeed. Tukieheria Ngai na ithuĩ na tũtiũĩ ũguo nĩ kuuga atĩa na Gĩthũngũ, tũgĩũka a flood indeed, it's a flood indeed. Nĩguo Mũthũngũ aroigire. Mũthũngũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Mũrata mwega nĩ Jesu Kristo. No cio kwanja ndagagũtiga nginya wĩ kaburi-inĩ. Nginya wĩ kaburi-inĩ ndagagũtiga. No aya angĩ a flood indeed, we matiga makũigĩrĩra gĩtĩri kĩnene na makainũka. Aya flood indeed, mainũkaga tene. Bwana asifiwe sana. Kwanja tiga ũguo, no wĩcirie matikũrĩa marĩkia gũgũthika. Flood indeed marĩaga ngima na magetia sosa. Hĩndĩ ĩyo maithori mathira na makanyua maĩ mahehu marĩa twetaga ma minero rĩrĩa tũtakũranĩte maũndũ. Atĩ ũcio anyua maĩ ma minero. Bwana asifiwe sana. Tamako ũcio nĩ mũtongu. Tweciragia maĩ ma minero nĩ ũtonga, kana we ndũkorete hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Akanyua maĩ akainuka na akahumuka. Kwanja humukagĩra hanyu gĩti-inĩ. Ũcio nĩ wathira. Ũcio nĩ flood indeed. Oiga ũcio nĩ wathira. Nĩ twathika mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ twathika mũrata wakwa wa hakuhĩ. Flood indeed. Agagũtiga. No Jesu nginya wĩ kũu kaburi-inĩ ndaragũtiga. Nĩkĩo Jeremia amwĩre kwĩikaria. Bwana asifiwe sana. Akiuga niĩ nĩ kwĩikaria ndeikaririe. Tondũ nĩndonire andũ aya othe erĩ. Nĩ flood indeed. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩ kwĩikaria ndeikaririe ndĩ nyiki. Ndiĩrĩtwo nĩ guoko gwaku. Ũguo nĩ wega kũriĩrwo nĩ guoko kwa Ngai. Nĩ wega kũriĩrwo nĩ Ngai. Tondũ mũrata ndangĩkũriĩra nginya wĩ kaburi-inĩ. Mũrata ndangĩkũriĩra. Na reke ngwĩre, thĩna ũrĩa mwĩtagia nĩgetha ũnyitwo atĩ ũteithio nĩ arata, nĩ gũkũruta kwĩhoka Ngai. Na wone ti arata matũmanagĩra ũteithio, matũmanaga ũteithio nĩ Ngai. Ta rĩu wetwo nĩ ũrutaga indo cia nyũmba ya Ngai rĩ, ũrutaga tondũ wĩ mũrata wakwa, ũrutaga tondũ wĩ mũrata wa Ngai. Ngai agagwatha. Bwana asifiwe sana. Ngai agagwatha no gathĩkĩra mũrata ũcio mwega Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Atĩ nĩ kwĩikaria ndeikaririe ndĩ nyiki, ndiĩrĩtwo nĩ guoko gwaku. We ũrarega gũikario nĩkĩ? Ũriĩrwo nĩ guoko kwa Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha. He mũndũ ũmwe mũrata wakwa ikaraga kũrĩa Karen. Aikaraga wiki. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũndũ athomete. Na nĩ ndirikanaga tũkĩhingũra nyũmba yake. Na kũu nĩ wamenya nyũmba ũrĩa ciĩkagĩrwo mbaci nene. Twathire niĩ na Reverend Rachel tuoima kanitha. Na kena mũtumia wake na ciana ciake. Akiuga nyũmba yakwa ti ya mũingĩ. Nyũmba yakwa nĩ ya Ngai. Tondũ nĩ Ngai ũmĩheanĩte.
Uguo ri ona ndigwita mutungatiri witu, ngwita mutungatiri murata wakwa uria njui ndari undu wahithaga kwao kanithari. Eragwo ni mwega na kwiringi anjiraga ati erirwo ni mwega muno, ni muheani muno, na arairie muriu na ari na njohi, akiingira nginya kanitha onetagio ni mutumia tondu ari muriu muno. No gakore ni ngimwira uriu ucio ti wa Ngai ni wa ngoma, na ni gukua akua muthuri, tigana na njohi. Akijuria uguo kuria njaga kwirwo niki, no kwambarario nyabararagio. Na kwaja hindi wathia rugama mbere ya andu ekuga ithuĩ nĩ twagĩire indo, uyu kanitha tũgwaka tũrĩtwo na tũnyuĩte njohi na arata akwa. No tondũ wa Ngai kũmwenda na kũmũtua mũrata, ngĩmũgarũra meciria, akĩambĩrĩria kuona Ngai na njĩra ĩngĩ, akĩambĩrĩria kuona ũtugi wa Ngai, akiona ti wega gũthiaga kanitha mũrĩu ikinya rĩa mbere, akiona ti wega ona kuinukaga gwake mũrĩu, akiona ti wega ona gũtindaga itindo-inĩ cia andũ arĩa maceraga nake, makiuga nĩ agwa na nĩ athĩna. Ngĩmwĩra ona ndũkareke mamenye atĩ nĩ wĩrora nĩ gwaka ũraka kũrĩa Karen. Acio marauga nĩ wa thĩna, nĩ waga mbeca cia njohi, tigana nao, wachana na wao. Akĩhitha muno, na niĩ hithire ihinda rĩa mĩaka 5 rĩrĩa etĩkĩrire. Bwana asifiwe sana. Na mĩaka ĩyo 5 Ngai akĩmwambararia rĩambarari nene muno, akĩjuria haiya. By then aikaraga na haha Pipeline na kũguo area ya Fedha Estate, nĩ kwĩkaraga area icio. No Ngai akĩmũruta kũu, na kũu aroima nyũmba yarĩo yake thutha wa gũtiga njohi, thutha wa gũcenjia arata, agatua mũrata nĩ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndũkamake nĩ kĩgeranio kĩrĩa ũkoragwo thĩinĩ wakĩo, nĩ ũkũrĩkia, tondũ nĩ kũrĩ andũ mamũkagĩra na njĩra nditũ, nĩ kũrĩ andũ mageragĩra ruo-inĩ rwa ũhonokio, na nĩ kũrĩ andũ metagwo mwĩto wĩruo. Ngai akĩmũteithia mũno, nĩguo mũthenya ũmwe wa mĩthenya anjĩtĩire capa handũ harĩa twathire. Nĩ twatũnganire na mũheshimiwa ũmwe, akĩmũria mũndũ, watigire nginya ngurubu citũ ũgateithio nũ thĩna woka? Fiu woigire ũrũmĩrĩre pastor? Itajira atĩrĩrĩ, nĩkĩ wĩnakĩo ihinda rĩu umĩte ngurubu-inĩ citũ? Ngĩmwĩka akĩmwĩra ndĩna thayũ wa Ngai. Nĩkĩ wĩnakĩo? Rĩu tarora nginya ũrĩa meciria maku macokire thĩ, nĩ gũcera na andũ a kĩrathi gĩa thĩ, Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra. Ngĩmwĩra ndũkarie, ndĩracinũrwo ndĩ hau na ngwĩtĩirwo capa, na niĩ hĩndĩ ĩyo no appetite ĩroka. We mashed potato. Bwana asifiwe sana. Tukarĩa mũno. Githĩ ndirerirwo nĩ mũrata ũngĩ witũ nginya ngari yaku nĩ wendirie? Ka Ngai ũyũ wanyu mũthĩni atĩa? He, rĩu nani hau ngĩambũrũrũka, to Ngai wakwa nĩ ahutio. Ngĩmwĩra tathikĩrĩria ngwĩre mũrũ wa ithe witũ,
urugari ucio winakuo ni wa gite kiu winakio na ni ukwenda gwitikia nie nawe no wina hinya ndukaingira mbunge miaka yaku yothe na ruciaro rwaku rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana ndiko kwira arugamite ko ageretie kurugama maita matangitarika no coke ukio tahu tondu ukagwa thimu na hecoreka mundu Ngai ndanyururagio ariu na reithe witu hindi o mundu uri urero ndari kindu ni athinire hindi o heci mwanirira mathiaga na GK uyu ari na ngari ya thirikari muthuri ucio ngari iria nayo ria twakorwo twarikia kuhoera nigetha tuthie sapa magigacoka kumenya ona ni athamire na kuu kwao Eastland Ngai akimutwara matura maria mairige makambia kuga aha no ngora agũire urio Ngai-ini andu a Ngai ni maikaraga guku Ngai no agutigithukanie itindo-ini cia andu aria aganu Ngai ni agutigithukanie itindo-ini cia andu aria maturaga ikeno-ini Ngai witu ni mwihokeko Jeremia na niguye ngumo uyu aroiga eikaragira aria wiki uguo kwiikarira ndi nyiki tikuga ndiui Ngai ni njui Ngai kwiikarira wi wiki tikuga ndui Ngai ni ui Ngai na tikuga atiriri gwitho kwethiagwo ya andu aria tongu na thini tikuga atiriri spinach ni kuri ikoragwo ciandikitwo spinach for rich people Ngai ni aguteithie Ngai ni atuteithie ari na rithe witu ati ni kwiikaria ndeikaririe ikana ni kirikaniro giakwa kiroiga uguo giaku kiroiga atia ni kwiikaria ndeikaririe ndi nyiki na hindi ndaikarite ndi nyiki ndariiritwo kana ndiiritwo ni guoko kwa Ngai mwathani arogocwo ndiiritwo ni guoko gwaku ndiiritwo ni guoko kuorio ri hinya ndiiritwo ni guoko kuorio ri hoti Bwana asifiwe sana na ngarakara o marakara maku niki gitumaga ruo rundurire ona yo nguraro yakwa ikieha ikarema kuhoneka Bwana asifiwe sana aga ugukindwikira o takarui karia gatangitura kehokekete ona tagithima kia mai kiria kihuaga ni Jeremia raria na Ngai wake ni ruo ni thina Ngai witu ni mwihokeku niki gitumaga ruo ruru rwa kigeranio ngima kigeranio-ini giki ngaingira kigeranio-ini giki niki gitumaga ruo ruru runduririra mwathani niki gitumaga ruo ruru ruture rutwaranite nani niki gitumaga nyumaga kigeranio-ini giki nyingirite kigeranio-ini kiria kingi uguo niguo Jeremia aroria niki gitumaga nyumaga thina-ini uyu nyingirite thina-ini uria ungi ngithie kumira ningi ngakora kigeranio kingi mbere bata ni uhituke kigeranio kia Ngai ati niki gitumaga ruo ruru runduririre Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni aritha niki gitumaga ruo ruru runduririre ona yo nguraro yakwa ya kieha ikarema kuhoneka ukiuma nguraro-ini ino hakoneka nguraro ingi ya kieha ukiuma nguraro-ini ino ya kieha
ukaingira ingi. Ucio niguo tonga wa munabii wa Ngai. Ucio niguo tonga wa mundu wa Ngai. Guturirirwo ni ruo wi mundu wa Ngai ni utonga munene. Ni flati iraingiria mbeca nyingi. Guturirirwo ni ruo wi mundu wa Ngai ni gikeno kinene uthamaki-ini wa Baba. Bwana asifiwe sana. Guturirirwo ni ruo wi mundu wa Ngai ono karakara marakara tena ngarakara marakara maku tondu ni uri urona totiganeirio. Ucio niguo torania. Ucio niguo thamaki. Bwana asifiwe sana. Tiga gwitigira aga ogukindwikira ota karui karia gatangitura kehokekete. Ona tagathima kama ona tagithima kia mai kiria kihuaga. Wega wa Ngai nduhuaga. Githima kia mai ni kihuaga. Andu magaikuruka ngurumo maria nyotu magakora githima ni kirahuire. No kiugo kia Ngai gitihuaga. Wega wa Ngai nduthiraga. Hinya wa Ngai nduthiraga. Tiga kurwo ni hinya, tiga kwaga thayu, tiga kuona uroima thina-ini uyu kaingira thina-ini uyu ungi, tiga kuria tari gwakwa, tari o gwakwa kwina mathina maya, tari o ni Ngai aronire. Tiga gwicokia. Ngoro ya gwicokia ti itu. Ithuĩ ngoro itu ni ya kwambararia Ngai, ni ya kugoca Ngai, ni ya kunenehia Ngai. Mwathani arotuiguirira tha. Jesu arothamaka ngoro-ini citu. Mũrũ wa Ngai arothamaka meciria-ini maitu. Ona tweikaria Ngai eguikara hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aritha. Githima kia mai no kihwe. No giki kiugo gutire hindi githiraga na gitigaga kunyotora mundu. Giki kiugo gutire hindi gitigaga kuhunia mundu. Giki kiugo gutire hindi kihunaga kana gitigaga kunyotora mundu na kuohora mundu. Giki kiugo kia Ngai. No gathima ka mai no kahwe na mai monekane tu o hindi ya mbura. Na mbura yathira mieri minyinyi gathima gakahwa. No giki kiugo kwi mbura kwi riua gutire hindi gitegukunyotora. Riria gwi thina gutire hindi giteguguikaria. Riria kwi ruo gutire hindi kiugo giki giguguthengera thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Rekei tuture twihokekete. Karui kau ni kagaga kwihokeka. Githio na mukoyo ndwaremirwo ni kwihokeka hindi yagu ya guciara yakinya. Ukiaga kwihokeka na nguyu na ihinda rĩaguo rĩa guciara ni ikinyu. Mwathani arotuiguirira tha. No giki kiugo na guoko kwa Ngai gutiaga kwihokeka. Guoko kwa Ngai ni gukwihokeka iguru riaku. Ni gukwihokeka iguru ria kigongona giki. Guoko guku ni njui tuthima twa andu no tuhingwo. Tuthima twa andu kianda no twikirwo ruirigo mwage gwa guturikaniria. No ni kuri guoko kuria kuratutirira. Ni kuri guoko kuria kuri no hoti kuria gugutirireire. Biashara-ini iyo yaku ina Ngai munene. Wira ucio waku wina Ngai munene. Muci ucio waku wina Ngai munene. Ni guoko kwa Ngai gugutirireire. Ni guoko kwa Ngai gukumenyereire. Ni guoko kwa Ngai guguturitie. Bwana asifiwe sana.
gĩthima kĩa maĩ nĩ kĩhũaga, no kiugo kĩa Ngai gĩtithiraga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tareke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 19 na tũrore kana nĩ tũkũhota kũrĩkia Jeremia 15 nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 16 mũthenya ũrĩa Ngai witũ egũtwamũrĩra. Tareke twambe tũheo rwĩmbo o rũmwe ibungo 2 kana 3 tũcoke tũthiĩ na mbere. Mwathani
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Jeremia nĩarĩkia gũteta na nĩarĩkia kwĩyaria. Tareke tũigue na njĩra nguhĩ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũmũcokeria, ũrĩa Jehova Njiri ekũmũcokeria, na ũrĩa Jehova ekuga. Tondũ haha hana mũndũ ũgwĩte, mũndũ ũratetia Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na ndiramenya nĩkĩ ũmũthĩ anga tũtirandĩkĩrwo basi iria tũrathoma, kana irandĩkwo ikarũga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 15:19, ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa Jehova aroiga. Tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, ũngĩhũndũka rĩ, hĩndĩ ĩyo niĩ ona niĩ ndagũcokia harĩ niĩ, nigetha ũrũgamage. Bwana asifiwe sana. Nigetha ũrũgamage mbere yakwa. Nawe ũkĩaria rĩ, ta thikĩrĩria haha, ũtigae kwaria maũndũ matarĩ na kĩguni. Nawe ũkĩaria rĩ, ũngĩkũrana maũndũ marĩa me bata na marĩa marĩ magigi, waya gũtuĩka o ta kanua gakwa. Ũguo andũ aingĩ magaga kũhũthĩrwo nĩ Ngai marĩ ta kanua ka Ngai, tondũ wa maũndũ maingĩ papa. Andũ aingĩ no mahũthĩrwo nĩ Ngai mũno, no nĩ andũ a kwaria kĩũndũ gĩtaramenyeka ũrĩa gĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Jeremia haha rĩ, agĩteta rĩ, Jehova haha nĩ amũkania, na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtheru. Jehova akĩmwarĩria wega na njĩra horeri. Jeremia, mũrũ wa ithe witũ, Jeremia nĩ ta mwana agĩthaitha ithe, kana ithe agĩthaitha mwana. Thoma tu kababa, gĩthomo gĩkĩ ũrathoma ti kĩa mwarimũ na ti gĩakwa, nĩ gĩaku. We kamamu thoma tu, no tige kwaragia maũndũ ũtarĩ na meciria, ũndũ ũtarĩ na wĩcirio waguo ĩ, tondũ nĩ kuma umĩte njĩra-inĩ ya ũhoro. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, ũngĩhũndũka rĩ, hĩndĩ ĩyo niĩ ona niĩ ndagũcokia harĩ niĩ, nigetha ũrũgamage mbere yakwa. Nawe ũkĩaria rĩ, haha ta thikĩrĩria, tondũ nĩ ũĩ wathe waku wa rũrĩmĩ rwaku. Nĩ kũrĩ andũ moĩkaine na wathe wa rũrĩmĩ, tĩ no nginya ona nyitagĩra short wave. Ũkoraga andũ angĩ maranyitĩra short wave, angĩ makanyitĩra medium wave, angĩ makanyitĩra soft wave. Mũkwaragia ũhoro wa itenge, agoka aingĩrĩte akoiga na thogithi icio nĩ thaka. Ndũrĩ wona andũ acio? Hatirĩ kazini yaku ihana ũguo, ndaramenya kũrĩ ũhoro woima, no oka ũingĩrĩire gatagatĩ. Ona acirika nĩ kũrĩ mahana ũguo, ona your brother na your sister nĩ kũrĩ mahana ũguo. Tiga nĩ harĩ ũrenda kũmahithĩrĩra ũmũthĩ rĩ, nĩ kũrĩ mahana ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũkona mũrĩ programu-inĩ ĩno na mwĩ topic, mũndũ ũngĩũka na kĩũndũ ĩ, ũkarigwo rĩu gĩkĩ kĩoima nakũ. Nĩ rũrĩmĩ. Nĩkĩo Jehova ararĩria Jeremia, akamwĩra tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, ũngĩhũndũka rĩ, hĩndĩ ĩyo niĩ ona niĩ ndagũcokia harĩ niĩ, nigetha ũrũgamage mbere yakwa. Nawe ũkĩaria rĩ, ũngĩkũrana. Andũ aingĩ nĩ mekwenda maheo gũkũrana.
ona kanitha-inĩ ona gũkũ online no mũkwenda mũhe gũkũrana, ona ni no ngwenda Ngai ahe gũkũrana. Ũngĩkũrana maũndũ marĩa me bata na marĩa marĩ magigi, waya gũtuĩka o ta kanua gakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ acio rĩu Jeremia arahe Ngai ũhoro wao, acio acuka Ngai kũrĩo, acio aroiga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndirĩ ndathĩti indo-inĩ cia andũ arĩa marĩ itherũ na wĩra waku. Ta thikĩrĩria ũiguo ũrĩa Ngai aramũcokeria na njĩra ya ũhoreri. Andũ acio nĩ makagucĩrĩrio nĩwe, nowe tiwe ũkagucĩrĩrio nĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũrarĩria ndungata yake, atĩ tiwe ũkagucĩrĩrio nĩo. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ acio ũroiga ndũrĩ wathiĩ rĩ, gatagatĩ-inĩ ka andũ acio ũroiga ndũrĩ wakinya itindiĩ-inĩ ciao rĩ, gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ndĩrakwĩra ũhũndũke ũtige ona kuona ta mareka wega na ũtige kũhana ta ũngĩmerirĩria rĩ, gatagatĩ-inĩ ka andũ acio rĩ, Ngai nĩ egũgũtua ta rũirigo. Ta thikĩrĩria ũigue. Na wa ũhoro wa andũ acio rĩ, ngagũtua ta ũirigĩirwo na rũthingo rwa gĩcango. Rũthingo rwa gĩcango nĩ rũhutĩkaga. Nao nĩ makarũa mbara nawe, no rĩrĩ matigagũtoria, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe. Ũcio nĩ Jehova ũraria. Ngũhonokie na ngũteithũre, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ngũhonokie na ngũteithũre, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Kamara-inĩ ga 21. Na nĩ ngagũteithũra, ũthikĩrĩrie mũno, nĩ ngagũteithũra ngũrute moko-inĩ ma andũ arĩa aganu, na ngũkũre ume moko-inĩ ma andũ arĩa meituanda. Andũ arĩa meituanda nĩ andũ arĩa ageri ngero, nĩ andũ makoragwo mahana kĩroho-inĩ, monekaga mahana scarecrow, kĩnyamũ kĩrĩa kĩmakagia thia, kĩmũndũ gĩtoimaga harĩa kĩrĩ na nĩ kĩhumbe nginya matangari. Noguo nĩguo Saitani ahana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya meituanda rĩ, Ngai akũhonokie moko-inĩ mao, tondũ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya marĩ itherũ na wĩra wa Ngai rĩ, kũrĩ andũ meituanda na kũrĩ andũ matirĩ ũndũ matangĩka na gũtirĩ ũndũ matangiuga. Ngai akĩra Jeremia, nĩ ngũkũhonokia. Ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrio mũgambo ũyũ, na ndiũĩ kana nĩ wĩharĩirie kũhonokio nĩ Ngai kũrĩ andũ arĩa meituanda. Bwana asifiwe sana. Ngai atũme ume moko-inĩ ma andũ arĩa meituanda, na nĩ gũkũrwo ũgũkũrwo. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩonwo nake kũmenyekane maũndũ maku nĩ maharagana. Tau nĩ kũrĩ mũtumia wa hau haitũ Gathanji, angĩonirwo na mũthuri ahiũka ũguo, nĩ kwamenyekaga nĩ akwendia mũgũnda. Mena ng'ania maronirwo makinyua cai nake, menyerera mũthuri waku ndakendia mũgũnda, ona agĩthiĩ kũrorwo ũgakorwo nĩ wendetio nuthu. Nĩ andũ meituanda. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ athuri meituanda. Ngai atũkũre moko-inĩ ma andũ aya ũru. Nĩ kũrĩ atumia me roho wa gũtua ndũnda. Nĩ kũrĩ athuri matarĩ ũguo taguo, anake na airĩtu taguo. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũndũ ũcio ahĩtũka ũguo hanyu nja, no nginya ũhithe kĩraĩ. Ndiũĩ kana nĩ wona andũ acio meituanda. Tũkĩhũthia rĩ, nĩgetha ũnyite. Ũngĩona mũndũ ahĩtũka ũguo hanyu nja, wambagĩrĩria kũingĩria mathanwa, tondũ mũndũ wĩituanda no ahĩtũke na ithanwa. Ona no ũkore nginya cukari nĩ aire, nginya kamũtu karĩa mũkũbangĩte kũruga thigũkũ rĩ, tondũ mũndũ wĩituanda nĩ ahĩtũke. Nĩ kũhũthia ndakwĩra ndĩrahũthia, nĩgetha wambe ũkuhĩrĩrie ũndũ ũyũ, ũkamenya
Mundu ucio ni mundu wa gwitigirwo. Mundu ucio ni mundu utagocithagia Ngai. Mundu ucio angihituka uguo uigua kirai gia cucu wanyu ni kirorire. Kiria murahetwo muthie mwithambe. Riu ningi ni irumi amwerekeria kuri cucu wanyu. Tondu ni kuri andu mari ituanda. Tuoka lebo-inĩ iga igũrũ hanini rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wonekaga ũguo kamenya ũrĩa nĩ mũici. Na kwanja nĩ marĩ scale. Ũyũ nĩ mũici wa ngeta. Nĩ mũndũ wĩ ituanda. Ũyũ nĩ mũici wa mũcinga. We. Mwanake wake ũcio nĩ mũũru, nĩ mũici wa mĩcinga. Ngai nĩegũtũkũra moko-inĩ ma andũ aya me ituanda. Ngai nĩegũtũkũra moko-inĩ ma andũ aya aganu. Na Ngai atũkũre waganu-inĩ, tume waganu-inĩ. Ngai atũkũrĩte agatũthambia na agatũtheria. Tume mehia-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Atĩ nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie we Jeremia na ngũteithũre. Ũguo nĩ mĩgwate anyitĩtwo. Bwana asifiwe sana. Uguo onawe rĩrĩa ũratetia Ngai ukiuga nĩ tũnogire nĩ maruta maya nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gũteithũrwo. Ũrabatara gũteithũrwo tondũ nĩ kũnyitwo nyitĩtwo mĩgwate. Rĩrĩa ũraria maũndũ me ituanda, maũndũ matarĩ na kĩguni, nĩ kũnyitwo ũkoragwo nyitĩtwo mĩgwate meciria maku. Ndũrĩ ũndũ ũtangiuga, ndũrĩ kĩũndũ ũtangĩandĩka haha woro-inĩ. Ona rĩrĩa andũ maroiga ameni, we ũkoragwo ũgĩtheka. Rĩrĩa andũ maratheka, we ũkoragwo ũkĩrĩra. Rĩrĩa andũ marahũra rũhĩ, we ũkoragwo ũturĩtie maru ũkĩhoya. Ndũtwaranaga na rĩthimu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ahĩtũka ũguo kwanyu waithĩra, mbũri ikohwo wega na igathiĩ kũrorwo kana nĩ ihingĩirwo wega. Nĩ andũ me ituanda. Ndiũĩ kana kwanyu nĩ kũrĩ kwahĩtũkĩra mũrogi. Na arogi ndũĩ nĩ maninagwo nĩ Ngai gĩkuo ũguo. Ũkamenyeka ũrĩa nĩ ng'ania oro ta irigũ rĩrĩ no rĩkũma. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũngĩ ũranjĩrire mũthenya wa ira atĩ araruta wĩra na hinya wa mũthuri wakuire. Ndĩramũria ũkaruta wĩra na hinya wa mũthuri wakuire atĩa? Ĩĩ tondũ arĩ mũndũ mũgona arĩ guka rĩ, rĩu nĩ nyonaga nĩoka naingĩra thĩinĩ wakwa ngaruta wĩra na roho wake. Ndĩramwĩra ũcio ti Ngai ũratungata, icio nĩ ndaimono. We ũrabatara gũkũrwo, ũrabatara kuohorwo. Maroho ma andũ arĩa makuire gũtirĩ hĩndĩ marutaga wĩra. Konyo ũngĩkaigua mũndũ ũrakũgwetera roho wa mũndũ wakuire ũkehera ũgathiĩ ihenya, tondũ ndarĩ ũtiganu na gwata Ngai na kwarahũra maroho na maũndũ marĩa mangĩ methithi, maũndũ me ituanda marĩa monekanĩte bũrũri-inĩ ũyũ. Gwata Ngai ndagwata, ndathiĩ njĩra cia ũtegi, niĩ nĩ ndaĩ ngũkũgwatithagia. Bwana asifiwe sana. Ũhĩtie ũnjorote. Gwata Ngai ndagwata. Twagwatithanagia atĩa? Ũitũ ũrĩa tũrigo twĩru tũu tũngĩ twĩ ngurunga. Bwana asifiwe sana. Mũtumia agĩthemengu tarĩu harĩ ũndũ wa gwitũ wakuire, angĩorotire irigũ nĩ kũũma rĩomaga. Irigũ rĩkoma. Bwana asifiwe sana. Na andũ matirĩ marataũkwo nĩ ũtungata wa Ngai na ũtungata wa Saitani. Ngai nĩ egũtũthomithia, Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũtũthomithia tũtaũkwo atĩrĩrĩ,
Mundu uyu tungata aratungata ri aratungata na laini iriku? Ni kuri maratungata na laini cia ituanda. Kwa jogi kona handu rero tungata na wirwo ati agothinje ndegwa eitwo thakame ku uthinje mburi ite thakame ku ukeherera ukamenya cio ni andu aria meituanda nio mathogothaga uturo waku, nio mathukagia meciria maku ni andu meituanda. Jeremia akirwo ni ngukura ati ina muthomithagia ciana ati emiriro bisi na cindano tagwatithania idai hau. Josephine Wanjoya we dai uwi John Kahigi he dai uwi ni ihinda ria kugwatithania dai watai dai kwarahura maroho andu aria arogi watai dai ndagwata nari yera gocucu wa njoka kana okay ndathiu njira cia ũtegi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ ndai icio ciagwatanagio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai atũkũre. Ngai witũ atũhonokie moko-inĩ ma andũ arĩa meituanda. Nĩwona ũrĩa niwe ũĩ ndai ciothe cia Gĩkũyũ niwe gwatithanagia ndai Kenya. Nĩwona ũrĩa nĩ mũndũ wĩituanda. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kurukuru ndũma-inĩ gĩcogoro tigwatogwatĩrĩirie nguo ya mwĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mwaciona rĩu sawa rĩu na ingĩhĩtie njorotwo gũtuĩke gwĩ kanitha njorotire rĩ niĩ nĩ ndai ngũgwatithanagia sawa sawa na nĩ inyuĩ mwanjĩra gwatogwatĩrĩirie nguo ya mwĩrĩ. Ndathiũ kurukuru ndũma-inĩ no rĩu na ici ndai ingĩ ona inyuĩ andũ a Ngai rĩ ta rĩu kurukuru ndũma-inĩ gĩcogoru ũguo nĩ kuga atĩ anga Mũgĩkũyũ harĩ tũmaũndũ ethondekagĩra twake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Ti Kenyu na Kenyu cioyanagĩra nda. Ngai arotũtigithũkania na maroho ma andũ arĩa ũru. Ngai arotũtigithũkania na andũ aya meituanda. Ngai arotũtigithũkania na andũ arĩa aganu. Ngai ndigithũkania na andũ arĩa aganu. Ndigithũkania na andũ arĩa matagĩrĩire. Tigithũkania kĩrĩndĩ gĩkĩ. Tigithũkania mũtumia ũyũ mũthuri ũyũ mwanake mũirĩtu ona mwana mũnyinyi na andũ arĩa aganu. Tũtigithũkanie na hũri maraya. Tũtigithũkanie na arĩa moraganaga. Tũtigithũkanie na arĩa matakwendete we Ngai wa igũrũ na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Tũtigithũkanie nao we wĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Nĩ twahana ta twarĩkia Jeremia 15 rĩu Ngai witũ atwĩhokera nĩ tũkũingĩra Jeremia 16 no nĩ ihoya ritũ Ngai atũkũre, Ngai angũre na Ngai agũkũre moko-inĩ ma andũ arĩa meituanda. Ndũmenya wona nĩ kũrĩ kazini yaku ĩngĩcera gwaku ũhithe kĩbeti gĩaku. Ũcio nĩ acerire mũmũhe irio na mũtikareke akĩre bedroom ici. Mũmũhe irio arĩa hũna rĩ ona mũkora hau ũkeheria kĩbeti gĩaku. Ona mũrata waku nĩ kũrĩ tangĩgira kĩbeti gĩaku.
Ngai atukure moko-inĩ ma andũ aya me Ituanda. Ngai agũkũre na Ngai angũre moko-inĩ ma andũ arĩa me Ituanda. Ngai witũ aromũrathima na Ngai nĩekũngũra moko-inĩ ma andũ arĩa me Ituanda. Ngai nĩegũgũkũra moko-inĩ ma andũ arĩa me Ituanda. Ngai akũre kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ ma andũ arĩa me Ituanda. Andũ agũikaraga magĩthũkagia wĩra wa Ngai, andũ agũikara makĩharaganagia wĩra wa Ngai, andũ agũikara makĩiyaga wĩra wa Ngai, andũ agũikara makĩaragia ũru nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, andũ mena mũku na wĩra wa Ngai, nĩ andũ me Ituanda. Ũcio nĩ mũndũ wĩ Ituanda. Mwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai amũikarie na amũmenyerere, na Jesu witũ amũrĩithie maũndũ-inĩ mothe na tũrĩithie twĩ ngwatanĩro. Menyererwo nĩ Ngai no tũũrio nĩ Ngai. Menyererwo nĩ Ngai na ndũũrio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai, honokia, nĩndatigana na mehia na mawaganu makwa. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, no kahe muoyo wa tene na tene. Thambia there na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ngai honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mũthamaki wa thamaki metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Reke magũtũũrĩre. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha mahotithie gũikara wega kiugo-inĩ gĩake na marute maũndũ marĩa me hitho-inĩ mothamaki wa Ngai. Ngai witũ amatoranĩrie na marũĩrĩre, na nĩ wega-inĩ no tũgino wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, ndaria ũtugi wa Ngai, ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega, na ndathaitha Ngai atũtigithũkanie na andũ aya aganu, na atũtigithũkanie na andũ aya me Ituanda. Ngai arogũtigithũkania na andũ aya me Ituanda. Ngai arogũtigithũkania na andũ aya aganu. Ngai arogũtigithũkania na andũ aya marĩ muku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, wega na ũtugi wa Ngai ũikare harĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagwĩtĩria security njega, ndagũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, twetigithũkania na mĩtino yothe ya daimono, twetigithũkania na mĩtino yothe ya saitani, twetigithũkania na ũru wothe wa daimono, ona mĩrimũ ya daimono twetigithũkania nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge ameni, ameni, ameni. Mũgĩe na ihinda rĩega, na namba cia thimũ nĩ icio cia kũingĩra project-inĩ ĩrĩa twĩnayo. Ngũkũririkania nginya ihinda rĩrĩa Roho wa Ngai egũthengia ũndũ ũcio, tondũ tũtiĩtũũra ũndũ-inĩ ũmwe. No menyerera ndũkagũithie wĩra wa Ngai, no menyerera ndũkae kũgwa kĩgeranio, tondũ nĩwe wĩ kĩgeranio-inĩ. Namba cia thimũ nĩcio icio: 0721 237 982, 0722 470 544, 0720 44 34 64. Na account number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ tondũ wa project ya Kawangware. Account name nĩ Theophilus Church. Account name Theophilus Church. Account number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 43 52 35 00 38, 43 523 538. Na nĩ bengi ĩrĩkũ? Nĩ bengi ya NCBA. Branch ĩkũ? ĩ haha TRM. Ĩyo nĩyo account ĩrĩa tũrahũthĩra, na nĩ tondũ wa gũikia mbeca cia kũgũra kĩwanja kĩu gĩa Kawangware kũrĩ andũ arĩa Ngai athurĩire wĩra ũyũ, kũrĩ andũ arĩa Ngai amũrĩte manifest ũndũ-inĩ ũyũ. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ndũgetigĩre kũruta kĩrĩa wĩnakĩo gũikia account-inĩ ĩyo. Ndũgetigĩre kũruta kĩrĩa wĩnakĩo ũikie account-inĩ ĩyo ya kanitha, na Ngai nĩegũkũrathima. Kana namba-inĩ citũ cia thimũ tũrĩ na Reverend Lecho. Ndirĩ mũndũ ũngĩ ndĩramba kwĩhokera
uria ndirehokera ungiungania mbeca icio na njigwe njiganĩire mũno nĩ Reverend Rachel Wangari wa Gĩthirĩ na Kuria. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime, ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari, na ũmũthĩ tũkoragwo na kawerũ ka Hiũ Njũgĩ na twĩna mũgeni ũrĩa ũharĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria na kwĩrorera kawerũ ka Hiũ Njũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime mũno mũno Reverend Rachel, na akũrathime na mũgeni waku, na Ngai amwĩke maũndũ mega na mũgĩe na programu njega. Niĩ kwamba kũhiũka ũguo nginya njatha-inĩ, ona ndikwamba kũnyua gacai, nyambe hiũke ũguo nginya njatha-inĩ, njoke tuonane hwaĩ-inĩ kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4. God bless you. Bye bye. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, gathonia ku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, gathonia ku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari,
ũcio ndũhirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.